Akĩaria thutha wa gũcerera bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩa ĩroragĩirwo mũndũ wao nĩ ekinaĩ mwena wa Esamba, mũmbunge wa Emuhaya Omboko Milemba aikĩtie ihoto rĩu akĩũria thirikari ĩhe gĩcigo gĩkĩ ũgitĩri amu rĩu ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ikĩrĩte njano. Mpaka saa hizi tuko na visa 16 ambazo watu wananyang'anywa pikipiki na hizi zote ni kwa mwezi mmoja, ama watu ambao wanakuwa attacked na wale ambao wako kwa pikipiki wanakatwa, wananyang'anywa simu, wananyang'anywa pesa na wanaenda na pikipiki mara nyingine. Kũratuĩka ekinaĩ aya makoretwo magĩtharĩkĩra aikari na kũmoraga na njĩra ya kũmatemanga na mabanga, gũtabania ũici na wa ica ikuhĩ mũtwarithia ũmwe wa nduthi nĩ arahũrirwo rithathi na kũragwo. Kufikia sasa watu ambao wamepoteza maisha yao kwa kupitia kwa bastola ni watu 3. Eneo bunge la Luanda na Emuhaya wamefika 3. But kufikia saa hizi visa ambavyo vimefanyika Emuhaya ni visa 16, na wengine wanakatwa kwa panga na kunyang'anywa pikipiki, wengine wanakatwa na kuporwa mali yao usiku wakitoka sokoni ama asubuhi wakiingia sokoni. Atongoria maratetia ũrũgamĩrĩri wa kaunti nĩ kũheana marũa kũrĩ ciũthi cia kamarĩ makiuga ituĩkĩte imamo cia ekinaĩ. Polisi wafanye uchunguzi wa hali ya juu kujua kwamba ile risasi ilitoka kwa bunduki gani. Ilikuwa bunduki ya serikali ya polisi ama ilikuwa bunduki ambayo haijulikani. Na pia vijana wameweza kueleza unaga unaga kwamba kuna wale ambao wanashukiwa kwamba wana bastola humu ndani ndani. Kwa hivyo hao washuke chini wafanye uchunguzi wa kutosha tujue ni nani anaweza kuwa na miliki bastola ambao sio ambayo imeandikishwa. Aikari rĩu marenda o maheo ũgitĩri amu maraikara na hahu munene. Kwa upana ni kwamba hatuko salama na lazima CS Kindiki aweze kutuletea askari wa kutosha, aweze kuzindua vituo vyetu ambazo tumejenga ikiwemo ile ambayo tulijenga Msira ambao ni sub county headquarters, na pia tuongeze vifaa vya kutumia ikiwemo magari ya polisi ambao wanaweza dhurura humu kote ikifanya mambo ya security. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jerry wa Njoroge.